Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mega turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika hihi we watinda atia kuria watinda Gikuyu akiuga tha cia rume itireiria ni tondu ngerekano njega ni ya mwanangirira nyina ni kumuongithia muongithagia no ithe ndari undu munene angika tika gukimwira kira oguo noguo maundu-ini matiganite athuri moneka ta mataiguagira ndutha tondu hihi matirahota kuonania na githungu kiria gitagwo emotions no cia thiini wao ni marauga no haria matire na maithori hakuhi kana iria ria kuongithia mwana ucio tha cia rume itireiria reke tuone mamwe ma maria tukuharireirie. Maya ni mamwe ma maria tukuharireirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Solidarity forever. Gayukano mugomo-ini wa arutani kwiyumiria kiama kia arutani gia KUPPET makiuga mugomo wao urambiriria thaa thita cia utuku wa umuthi guku nakio kiama kia KNUT gikirugamia mugomo wao. Arutwo ama university kuria thirikari rere mutaratara wa kigina wa university keri na kio gikundi gia Kenya Human Rights Commission gikiuria igoti kuhika cira ria magathikite igoti-ini wegie mutaratara uyu. Our official leader of opposition is Stephen Kalonzo Musyoka. Atongoria ngwataniro-ini ya Azimio gukinyiriria Kalonzo Musyoka niwe wagirire ni kuoya utongoria wa ngwataniro ino thutha wa Raila Odinga kwamba kweherera uteti. Na mudurume wa miaka 52 urohetwo kihokia maisha kurekererio thutha wa gutungata kihokia miaka 13 na gukamenyekana aigirirwo ni hahamire mwari kimwiri. Origi mwirori mwendega kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciikoni wa gaki wa Muthoni. Tukiambiriria ati aciari aria mari na ciana thukuru-ini cia secondary ni moritio guthie na mbere guikara na ciana ciao micii thutha wa kiama kia arutani rungu rwa KUPPET kuga kana kwanirira guthie na mbere na mugomo uria uraharireirio na uria utanyitwo kwambiriria muthenya wa rucio thutha wa mucemanio ya kanjo ya bururi iria irugamiririre arutani ya kiama giki. Arutani aya maugite matire na umati kamiti ya kwandika arutani ya TSC ni gukinyaniria nyongerera ya mishara ta uria maiguithanirie kiumia kihituku kuona gutire ngirimiti yo yothe yekaniriirwo kirore hindi ya mucemanio ucio. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa ni uratwambiriria na riboti ino. Mathomo megukorwo magithie na mbere thukuru-ini ciothe cia secondary na JSS bururi-ini kwambiriria muthenya wa rucio thutha wa arutani rungu rwa kiama gia KUPPET kwanirira kuigamira thi. Maya mokite thutha wa KUPPET na TSC kwaga kuiguithaniria maundu ngurani hindi ya mucemanio uria wahaririirio kiumia kihituku. Hindi ya mucemanio uyu ona kuhanura uguo TSC ni yaranire gukinyaniria nyongerera ya mishara ya shiringi bilioni 13.3 iria yaiguithanirio thiini wa ikereka ria keri ria ngirimiti ya mwaka wa 2021-2025 no ona kuhanura uguo arutani aya marauga maya gukorwo ni makungeirio wara kuona gutire ngirimiti o yothe mekirire kirore hindi ya mucemanio uyu. We left there without any signing of any document. That means that even the promise of actualizing the CBA was not supposed to be case. Kiama giki riu nikiorotete thirikari ni kwaria na mithia iri na makiria iguru rigie kwandika wira arutani 46,000 a JSS aria makoretwo magithomithia ta interns. Mateta maria macungiriirio ni miario ya minister wa kigina John Mbandi hindi ya gikaro na ceceni imwe ya TV guku bururi-ini kuria augire thirikari ndiri na mbeca cia kwandika arutani aya. The cabinet secretary
Finance having said that the recruitment of 46,000 junior secondary school teachers was just mentioned by the Education Committee of Parliament. Mimi niliona zile pesa za JSS zikiwa kwenye bajeti na zilikuwa ni bilioni 18.5. Lakini sasa hivi zinatembezwa kama gari ndogo, mara unasikia ziko haziko. Mbandi ona kuhanura uguo niacenjetie murugamo uyu akiuga kuri na besha na maya mari mahitia. Mĩario yake ĩgĩũka thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Ndindi Nyoro kuhe arutania ya ũma atĩ kuri na besha cia kũmandĩka wĩra. I need to be clear on this, that those who are saying there is money in the budget for JSS teachers are right. I am wrong, and there's nothing wrong with saying you are wrong. What I should have made very clear is that there is money in the budget for conversion of JSS teachers to permanent and pensionable from January 2025. We budgeted for 18.7 billion shillings to confirm our JSS interns into permanent and pensionable terms. Na hiyo pesa yote iko. Ona kuhanura uguo arutania ya maugite matiracokereria wira kinyagia riria mateta mao magathikiririo. The teachers of this country cannot resume work. They will withhold labor, and they will ensure that no learning takes place in their jurisdictions. Teachers of Kenya, you must now keep a reasonable distance from the schools again, and don't look like or behave like or walk in a manner like to suggest you intend to go near the schools either to take tea or to mark. Maya magithiaga na mbere atongoria a kĩndini nĩ moretie thirikari gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na arutani aya nĩguo gũcaria kĩhonia gũtigĩrĩra mathomo matinatharara. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ rĩmwe tukahe welfare kana we bata wa gĩthomo na mwana mbere, tukahe dialogue yo ihinda rĩngĩ nĩgetha andũ magathi makiaragia makiria na ciana citũ itigatuĩke interrupted. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Kũngĩna kuo mĩhang'o ya gũcokereria mathomo nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ mathukuru-inĩ ma mũthingi thutha wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kwanĩrĩra gũkanjwo kwa mũgomo ũrĩa ũratanyagwo kwambĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Collins Oyu, kũrĩ na mĩario ya ũiguano ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kao na kĩama kĩa wandĩkani wa arutani TSC, akiuga thirikari nĩ ĩkinyanĩirie mamwe ma mendekithia mao ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Mugomo wa arutani a kĩama kĩa KNUT ũrĩa gũtanyagwo kwambĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkanjwo na arutani makorio maroke irathi-inĩ kwambĩrĩria gũthomithia tamu ya gatatũ. Atongoria a kĩama gĩkĩ manĩrĩire mũgomo ũyũ ũkanjĩtwo thutha wa kunanĩra njũng'wa na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC na kũiguithanĩria mamwe ma maũndũ marĩa arutani aya makoretwo makĩendekithia. Today has directed the Secretary General. I have been directed by teachers of this country through the National Executive Council to withdraw the strike notice. Kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Collins Oyu, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa arutani makoretwo makĩenda makinyanĩrio nĩ hamwe na kwambatĩrio ikĩro cia ũruti wa wĩra kũrĩ arutani 130 na gũkinyĩria rĩu arutani 51,000 nĩo mambatĩrĩtio ngathĩ. Oyu akiuga marĩ na matanya arutani 78,000 onao nĩ mekwambatĩrio. The commission only informed us about promoting 51,000. It did not provide both the time frame and the framework from which the remaining 78,000 will be promoted. The union regards it as an ongoing process. Oyu hamwe noguo augĩte TSC nĩ yamaheire ũma wa gũkinyanĩrio kwa nyongerera ya mĩcara ya arutani kuma mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ ta ũrĩa maiguithanĩirie thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra, na ũguo
kuhe mweke wa mĩario ya ngirimiti njerũ ya mwaka wa 2025 2029. And we cannot sit back and say that the government promises and withdraws again. The CS says this, the chairman of the budget committee says this. Where do we belong? Where do you want us to take these teachers? Ona kuhana ũguo, kanjũ ya KNUT nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na mũrũgamo wa TSC ũkoniĩ maũndũ ngũrani, arĩa nĩ hamwe na kwandĩka wĩra arutani 46,000 arĩa makoretwo magĩthomithia marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa interns, hamwe na kwandĩka wĩra arutani erũ 20,000 a gĩkĩro kĩa interns. The conversion of the intern teachers to permanent and pensionable terms and the employment of 20,000 more teachers to address the shortage. This remains a serious matter that, if not addressed, hell will break loose. We are concerned about these young people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tulio maũndũ-inĩ megemaine na gĩthomo nĩ atĩ arutwo kuma university-inĩ itiganĩte maugĩte mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo ma university ndũngĩthiĩ na mbere ũrĩa ũtariĩ, kuona nĩ ũrabatara gũthũrimwo kerĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ arutwo mekũrwo nĩ mĩeke ya gĩthomo kumana na kwaga ũhoti wa kũrĩha bithi. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Elimu Bora kĩrĩa gĩathiĩte igoti-inĩ mwaka mũhĩtũku gĩkĩregana na mũtaratara ũyũ nĩkĩũrĩtie igoti gũthikĩrĩria cira wao kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa mareyumĩria, ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arutwo kuma university nĩ maheanĩte mendekithia mao megiĩ mũtaratara ũyũ, makiuga arutwo aingĩ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka. Makĩaria na andĩki a mohoro, arutwo kuma university-inĩ itiganĩte maugĩte mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna nĩ ũbatiĩ kũrorwo kerĩ, makiuga ndũngĩthiĩ na mbere ũrĩa ũtariĩ, kuona nĩ ũrahingĩrĩria arutwo aingĩ kũgĩa na mweke wa gũthoma. The new model is impractical, so all of us have to find a way to deal with the issues because we cannot work with this model as it is. The biggest problem that the new model is facing is the means testing instrument. Two students from the same family being placed into different bands. That means that system is faulty. Arutwo aya maugĩte ihinda rĩa ciumia 3 iria thirikari iheanĩte rĩa gũcokera ndũmĩrĩri cia arutwo amwe arĩa mekĩrirwo ikundi-inĩ iria itamagĩrĩire nĩ ũndũ ũkũgirĩrĩria aingĩ kũingĩra university, makiuga mũtaratara ũyũ ũbatiĩ gũkorwo na ikundi 3 cia arutwo no ti 5. That the government reduce those bands to 3. We need the rich, we need the middle class, and we need the poor. Just as we exist in this country, we do not have 5 categorizations of the people. We are facing difficult times, and it's a huge challenge that the new funding model is bringing enormous problems and to parents and students. But those who are seeking cheap political relevance should ask themselves what they are doing. Arutwo aya nĩ mendekithĩtie ihinda rĩa kũrĩha ngombo cia mathomo rĩongererwo kuma mĩaka 10 nginyagia mĩaka 15, namo marĩhi manjoherera manyihio kuma gĩcunjĩ kĩa 4 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2.5. We will have to increase the years from 10 years to 15 years because we told him in Kenya employment is not mandatory. Tunataka interest rates zishukishwe kutoka 4% hadi 2.5. Marĩtio ũũ rĩrĩ nakĩo gĩkundi kĩa Elimu Bora kĩũrĩtie igoti gũthikĩrĩria cira ũrĩa mambĩkire igoti-inĩ mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, makĩregana na mũtaratara ũyũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa mahinyĩrĩirie ndwarũmĩrĩire watho. Tungeomba idhaa ya mahakama iweze kushughulikia hili jambo kwa haraka kwa sababu wanafunzi wengi sana wanaathirika. It's unconstitutional. It has to be reversed. For a moment, take hiatus at the current funding model, but then the best case scenario will be the push for free education. Why would it be rushed in that manner? What cure was it bringing to the financing of education at higher
level. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari kunanĩra njung'wa na arutani nĩguo mateanĩrie mũgomo kuona arutwo nĩo megũthiĩ na mbere na kũũrĩrwo nĩ mathomo, rĩu makĩenda thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma arutani. The government, through the Ministry of Education, must act swiftly to avert this disaster by engaging teachers in a honest dialogue and offering practical solution to their collective bargaining agreements. Na ciĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũtongoria wa arutwo wa University wa Nairobi Rocha Madzayo, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩamũkĩrĩte riboti kuma kũrĩ we. Madzayo shared a video of him assured the public of his safety. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na nĩguo nina kĩriga kĩrĩa kĩgũmĩire ũhoro ũyũ wa kũheana ngombo cia mathomo ma igũrũ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩte na baratha na mbeũ njĩthĩ na anyiti itemi angĩ kwarĩrĩria mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university marĩa mathiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene ũkĩrĩkana nĩ ũkũhingĩrĩria makiri ma arutwo kwaga mĩeke ya mathomo ma university. Arutwo aciari na anyiti itemi honge-inĩ cia gĩthomo makoretwo makĩregana na mũtaratara ũyũ, na rĩrĩ arutwo marathiĩ na mbere na kũingĩra university, mũtaratara ũyũ nĩ ũrerĩkana nĩ ũkuithĩtie aciari mũrigo mũnene. Ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gĩikaro-inĩ gĩa KICC gũkũ Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri athiĩ na mbere na ndereti na arutwo kuma university itiganĩte. Reke tũthikĩrĩrie. Omar. Okay, Omar. Thank you. Let's take two. I am informed that we are running behind time, but I will take two more. Yes, my sister. Okay, Kalen Karemi, the Vice Chair of the East African University. Mine is on what you have said about the private universities. For example, let me give you a case of myself. I studied in the village a day school. Let me recognize the school, St. James Kiarida. At that time, when I managed to get a C+ to join the university, but when I was going to apply through the COOPS, my C+ could only admit me to a private university. So you find most people, the cluster point is high for the public universities. And yet, they will be, when they are going to apply, they will be placed in the private universities. And you have said you can't offer the scholarship. Right now, for me to pay the 19,000 that I'm paying in the private university I am, my parents are really struggling. That is for a fact. What if that parent of that student in the same case as mine, who is in a day school, is going to pay the same 80,000, 90,000? With that student manage, that the student can't manage because the cluster point for the public university are that high. So what are you going to do about the cluster point? And then I'll go to question on the budding. We say, for example, a Maasai who stays at Narok. That person owns 100 cows. When I'm going to apply for that as where I studied in a day school, I'll be placed in bad 1. And 100, you sell that cow. Acio nĩ arutwo kuma ma university matiganĩte magĩtetia mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo kana wa kũheana ngombo cia mathomo ũrĩa arutwo marauga nĩ ũmagũmĩire na njĩra nene kuona kũringana na ũrĩa mekĩrĩtwo mũtaratara ũyũ ndũrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru ya gũthima thĩna kana ũhoti wa mũndũ o wothe, na koguo kũrĩ andũ marekora mekĩrĩtwo harĩa matagĩrĩire. Mũngerekano ũgekĩrwo handũ atĩ wĩna ũhoti wa kũrĩha no ndũrĩ na ũhoti, no nĩ tondũ nĩ wathomeire thukuru cia andũ kĩũmbe. Ũgakora mũndũ ũngĩ nake arĩ na ũhoti wa kũrĩha no tondũ athomeire thukuru cia mũingĩ akaheo mweke wa kũheo ngombo nene kũrĩ ũrĩa ũrĩ na bata. Nĩ mateta meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩ tũkuona makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia kũhĩtana namo. Rĩrĩa twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria.
here on Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. I'm sure I like you, because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Na nĩ atĩ atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩ makinyĩrĩirie kuga mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka niwe mwagĩrĩru kũiyũkia ũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro, rĩrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga anĩrĩire kwamba kwehera ũteti-inĩ nĩguo ekĩrĩre kambĩini cia kũhĩtana na gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Marĩ kanitha-inĩ wa Pefa Kibo kaunti-inĩ ya Kiambu, Kalonzo nĩ amenereirie mũtaratara mwerũ wa kũheana ngombo cia mathomo kũrĩ arutwo a university, akiuga nĩ wa kũima mĩeke arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Ũritũ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ hoka nĩ kũrũnga thirikari ũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩnyitithania na thirikari. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ maugĩte mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe wagĩrĩire gũtongoria mwena wa mũng'ethanĩro. Makĩaria thutha wa kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Pefa mwena wa Kimbo, atongoria aya arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa hamwe na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Maugĩte kuona mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ aranĩrĩire kwĩheana igana kwa igana kambĩini-inĩ cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Kalonzo nĩwe rĩu mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ mwĩ 2026 irĩ rĩu tũrenda mũcenjanie nganda nĩtiguo twĩkĩre Kalonzo gĩtĩ-inĩ nĩguo aongoze bũrũri na mbere. Wishi Mwela akienda kule AU, lakini tunaobaki tukiwa na Kalonzo Musyoka as our team leader tutaendelea kuwapigania. Mtatuombea. Our leader, our official leader of opposition is Stephen Kalonzo Musyoka. Itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kũrutithania wĩra na thirikari nĩ itua atongoria aya mamenereirie. Kalonzo akiuga itua rĩa thirikari rĩa gũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ ũrahotomia wĩyathi wa ciama bũrũri-inĩ. Dawa tumejikwaa sababu wenzetu wameingia serikalini and they have compromised ile nyinyi imani mlitupa sisi. Kabla ya kufanya ile wanaita serikali broad based ambayo haieleweki, it is actually unconstitutional if you ask me.
because it undermines the principle of multi-party democracy. Ningĩ no mamenereirie matanya ma thirikari ma gũcokia maũndũ mamwe marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa wareganirwo naguo, hamwe na gũcokio kwa amwe a maminista arĩa matigithirio wĩra thirikari-inĩ. Nasikia Zakayo bado anataka kuongeza ushuru. Vile he has the numbers, Bwana Mbadi ameambiwa ile finance bill 2024 ati tena airudishe. Mtakubali kweli? Wakati tumepata demonstration na Gen Z, aliwafuta wote kazini. Leo hii wote wamerudishwa kazini. Na zaidi ya hayo amewachukua wengine ambao walikuwa upinzani. Kalonzo no akinyiririe matikunoga guthingata kihoto kia mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, akienda maafitha arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩrũku mahingũrĩrwo thitango. Miezi miwili baadaye hatujasikia hata mmoja wao amekamatwa na amepelekwa kwa mahakama, kuonyesha impunity. Hilo ndio limetuleta hapa kusema poleni watu wa Githurai. Haikuwa vyema serikali iwe wananchi wakati ni haki yenu kuprotest against the bad laws. Mũtaratara mwerũ wa kũhe arutwo a university ngombo cia mathomo ũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũregani, Kalonzo augĩte ũyũ nĩ mũtaratara ũratanya kũguna ciana cia itonga, rĩrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete igũthiĩ na mbere kwĩmwo mĩeke. If you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ambunge kuma icigo itiganĩte makoretwo magĩcera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a gũthoma na tabarĩra cia mathukuru iria ikoretwo ikionania mũhũthĩrĩre mwega wa kĩgĩna kĩa NG-CDF na kũrehe ngũrani nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa mathukuru ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mathomo ma arutwo. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ aratũcorera mbica ya ũndũ wa mwanya ũrĩa ũtũmĩte ambunge magathome kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mathukuru mathondeketwo, irathi ikanyorothwo wega, mabati nĩ mega matiuraga, ikahakwo rangi na ningĩ igekĩrwo tairo, na gathũrũmũndũ kwa maya mothe nĩ atĩ irathi ciarĩka njanakuo gũthondeketwo na cabros, noguo ciana itihutagia ndoro na ikahota gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaka-inĩ wa 2017 ĩno nĩyo yarĩ mbica ya mathukuru ma mũthingi 112 gũkũ Kiharu, no rĩu thukuru ici itirĩ ngũrani na thukuru cia kĩrĩu, kuona cinyoroketio rangi mwerũ, mabati mathaka, thĩ gũgekĩrwo tiles, na nja wa irathi gũkagathĩkwo cabros, kwehereria arutwo na arutani kĩgia kĩa ndoro. Na tondũ kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo, tũgacera mathukuru matanyihĩire 20 thĩinĩ wa ward citiganĩte gũkũ Kiharu na gwĩkĩra ũira wa mogarũrũku maya. Marathi ya mathunĩte kĩrĩa nguo nĩ ũndũ wa tĩri popo na ndoro kũingĩra kũu thĩinĩ. Kaire gutakiri kwega pio. Aciari ogwata arutani makiruta oira wa mogarũrũku mateciragia nĩ makamakinyĩra ica ikuhĩ. Awĩko marĩa turona nĩ marĩa tutarĩ tuona na rĩu nĩ turamona. Tũtũire tũragia thukuru ũyũ ũkathirwo nĩ rũkũngũ na rĩu nĩ athiĩte aminĩte rũkũngũ thĩinĩ wa irathi, na rĩu tũrona ũhoro wa magegania nĩ kuona ona barera ingĩrĩte kuo nĩ aramĩtungatĩra. Ona gĩthomo nĩ gĩkũgĩa goro tondũ andũ aingĩ nĩ makuma macukuru mangĩ moke mathomagĩre gũkũ. Nake mwana ũrĩa wathomera cukuru ĩno ariumaga kanyũi na tũrĩendagia goro. Thukuru imwe cia mũthingi ta Mũthigiriri igĩtuĩka cia gũcerwo nĩ arĩ marĩ na mohiki kana birthdays kũhũrĩrwo mbica kuo, kumana na ũgemu wa mahũa na mĩtĩ ĩrĩa thondeketwo rungu rwa CDF ya Kiharu. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ atarĩirie kũrĩa arutire rĩciria rĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kũndũ gwĩtagwo Cape Town ngĩthiĩ ũguo magũrũ, ngĩona hena institution ng'emu mũno. Ndakuhĩrĩria ngĩona nĩ thukuru ya Kanjũ. Ndahũra mbica ndagoka ngĩona ngwenda tũthondeke thukuru cia Kiharu ũrĩa cia South Africa ihana, ũrĩa cia Ngeretha ihana, nĩ tondũ ona ciana cia Kenya nĩ ciana cia itonga. Nĩ tondũ aciari no makorwo matirĩ na mĩonekere mĩnene,
no kiria Ngai akirite thiini wao ni ciana ciguthie kuraihu. Na hihi kuri mbeca ingĩ ndĩ nyoro onaga otiga kĩgĩna gĩa CDF kuona gũtirĩ gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge kĩhotete gũthondeka mathukuru na njĩra ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũngĩoya kandarathi ya kawaida mbeca nyingĩ ikoragwo ciĩ faida ya ũrĩa ũraruta. Rĩu gwitũ gũtirĩ faida. Nĩ tondũ twarehe mbeca thukuru fulani milioni 2 kuma ciringi ya mbere nginya ya mũico ithiragira kũu nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩa faida na gũtirĩ indo mũrĩgũra na nja tariba. Rĩu koguo ũhoro ũcio gatũhe kĩndũ gĩtagwo value for money. Nĩ atarĩirie ũrĩa mahonokagia mbeca nyingĩ kumana harĩ tabarĩra ĩmwe kuona maya ti mawĩra maheanagĩrwo kandarathi ĩndĩ marutagwo nĩ mabundi a kuma Kĩharũ. Muradi wa Kĩharũ masomo bora uri na itugĩ cigana ona. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ Kĩharũ CDF. Gĩtugĩ gĩa kerĩ nĩ mũciari tondũ mũciari neheaga 1,000 o tamu. Gĩtugĩ gĩa gatatũ nĩ ndokire ngĩetha NGO ĩtũheaga sukari na mũtu wa ũcũrũ wa ciringi milioni 15 o mwaka. Koguo ĩgakorwo mbeca icio rĩu tũtiragũra. Na rĩu cabaci iria nacio tũkandaga njambe gwĩtwo Kabagara nayo nĩwe tũheaga. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkanda cabaci tũtirĩ twaruta mbeca cia CDF. Ciothe nĩ andũ marona mũradi mwega na makona wĩrutĩri wa andũ arĩa othe manyitanĩrĩire na ũhoro ũcio ũgakĩgĩa na andũ aingĩ ma gũsupport. No CDF nĩwe ĩgĩkoragwo ĩkuĩte mũrigo ũrĩa mũnene. To maya tu amu barabara cia Kĩharũ nĩ icenjetie ũthiũ wacio na njĩra nene kũrĩa ikoretwo igĩakwo na korogana makĩria kũrĩa kũinamu na kũrĩa kũngĩ gũgekĩrwo maramu nĩguo kũhũthia mĩthiĩre na ũkui. Rĩrĩ macukuru merekeire kũhingũrwo kiumia tũrorete. Arutwo magũkora mothiũ merũ ma macukuru gũkũ Kĩharũ ta thukuru ũyũ wa Kambĩro ũrĩa nĩ ũmwe wa macukuru marĩa marekĩrwo Kambro gũkũ Kĩharũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigiri Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thengiũ mũno Sera nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ya gũkĩonania ũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kĩharũ maũndũ maikarĩte makĩria thukuru-inĩ cia mũthingi cia mũingĩ. Riboti ĩyo tũnengererie mweke wa gũthũmũra rĩngĩ no ndũgathiore mũtambo amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Star 423# gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited AMACO ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria a Kenya na insurance itiganĩte makĩnyitanĩra na Mo FM na magakorwo na road show mwaki ya gũcokeria a Kenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Road show ĩno ĩkambĩrĩria Tuesday tarĩki 27 mwena wa Mulot, tũcoke tũthiĩ Bomet, Kapkatet, Lighten, Goine Road na tũrekererie Kericho Town tarĩki 28 wa gatano mũthenya wa kerĩ. Road show ĩno tũkauma Kapsabet tũthiĩ Chepterit, Mosoriot, Kapseret, Chepterit tũrekererie Eldoret Town. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi a Mo FM na ũmenye maingĩ megiĩ AMACO Insurance. Benki ya NCBA imeimarisha huduma zake na kuwezesha Wakenya kujiendeleza katika sehemu mbalimbali. Jumatatu hii jiunge na kikosi cha Kameme FM, Gatonye wa Mbogwa na Muthee Kiengei asubuhi katika branch ya Githunguri, kisha tuungane na kikosi cha